Nĩ kĩũngano kĩa atongoria a ikundi cia andũ ethĩ kuma kaunti 10 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ macemanĩtie mwena wa Rware kwarĩrĩria marĩa maratũma iroto cia andũ ethĩ ciage gũkinyanĩra. Ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie mũno nĩ gũkorwo atĩ andũ ethĩ matirĩ na ũrũmwe, ũndũ ũrĩa aharĩrĩria a kĩũngano marauga marageria kuhonia vijana pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba sauti zetu kama vijana zimepewa nguvu zaidi, na kuhakikisha kwamba kama vijana pia tunaweza kufanya kazi pamoja ili kufuatilia na kutafuta suluhisho kwa shida ambazo tumekuwa nazo. Shida za kutengwa katika mambo ya uongozi, shida ya masuala ya ukosefu wa kazi na mambo mengine kama hayo. Na mangĩ namo makoraga mbeũ njĩthĩ nĩ kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Rĩmwe nĩ ũkoraga mbeũ njĩthĩ nĩ akinyĩte kĩwango, no rĩu ũgakora maũndũ marĩa marabatarĩkana nĩgetha ũkĩrũke ikinya rĩu rĩngĩ nĩ maritũ na mbeũ njĩthĩ ndangĩhota. Aharĩrĩria a kĩũngano gĩkĩ marauga atĩ andũ ethĩ nĩ maremagwo nĩ gũkinyĩra atongoria nĩguo mamatambũrũkĩria mathĩna mao, na nĩkĩo marageria gũcoka thutha wa hema nĩguo macire marĩ hamwe. Mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ nĩo mangĩkorwo na solution ciao kana maũndũ mao marĩa mangĩhota mendekithĩrio. Rĩmwe ũkoraga mbeũ njĩthĩ nĩ gũbangĩrwo marabangĩrwo ũrĩa gũkwendekana, ũgakora marareherwo program itangĩteithia o mbeũ njĩthĩ o wothe, irateithia just a few numbers. Kũmatha iturwa cia ũtongoria maugĩte nĩ gũkorwo ũrĩ kĩhonia kĩa mathĩna mao, na maroria mũingĩ wĩtĩkĩre kũmanyita mbaru na ũhĩmbĩrie ũtongoria wa andũ ethĩ. Rĩrĩa mwanake waku arũgama gĩtĩ kĩa MCA kana kĩa governor, tia kũmwĩtia mbeca, mũrie nĩkĩ ya gwĩka nĩgetha bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere, kana ward yanyu ĩthiĩ na mbere, kana kaunti ĩthiĩ na mbere. Nĩ ithuĩ tũragia ciana icio ũhoro wa mbeca, no tũngĩmahe kanya moke thĩinĩ wa campaign, hata kama hawana pesa, mari ũhoro wa manifesto ciao na ideas ciao, na tũmathure, tũmahe kanya mathiĩ county assemblies kana mathiĩ kũrĩa bunge matwarĩrĩria, hau nĩho change kwambĩrĩria. Nao aikari a Nyĩrĩ nĩ marutĩte mawoni mao makoniĩ mathĩna na kĩhonia kĩa mathĩna na ũtongoria wa andũ ethĩ. Ũtongoria-inĩ wa bũrũri mbeũ njĩthĩ nĩ ndige na thutha mũno. Nyambe njuge mbeũ njĩthĩ mangĩrũgama ta itĩ cia ũtongoria, kaingĩ nĩ magaga gũthurwo tondũ itĩ ici ciendaga mbeca nao matikoretwo mathũkũmĩte. Koguo ndingĩhoya andũ hangĩgĩa kamweke mũyuthi arũgame, matikarore mbeca, marore ũtongoria, tondũ mathĩna ma mbeũ njĩthĩ no maninirwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Maũndũ marĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ na gĩkorwo no metĩkĩre manyite ũmwe wao mbaru, na ithuĩ ta athuri twĩtĩkĩre amwe aitũ nĩ hĩndĩ yaituĩka tũmahe mweke ũcio wa ũtongoria getha makinya kũrĩa mahote kũmũrĩka maũndũ megiĩ marika macio mao. No ithuĩ ta athuri twa Kenya kũrĩa tũriganagĩrwo, na nĩkĩo ithuĩ matangĩteithĩka. Nĩ magena ũmwe wao ũrĩa ũngĩthiĩ harĩa agena maũndũ mao thĩinĩ wa ngoro ta ũmwe wao. Andũ aingĩ marauga atĩ mathĩna ma andũ ethĩ no makorirwo makĩninwo nĩ andũ ethĩ, no kĩũria kĩnene nĩ kana a Kenya no mehoke ũtongoria kuma matũũra-inĩ harĩ andũ ethĩ nĩguo mahote kũnina mathĩna maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.